Kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ya 5, mũrĩmi wa macani akoretwo agĩkaya kumana na thogora wa igoto wa macani, na gũkoretwo gũkĩrĩkana thogora ũyũ wa thĩ ũrehetwo nĩ gũthũka gwa thoko mabũrũri-inĩ ma nanja. Thutha wa President Kenyatta gwatha Ministry ya ũrĩmi ĩrurumũkie macani, nĩ gũkoretwo na mogarũrũku, mamwe mamo arĩ gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa KTDA. Mabuku ma KTDA ma mĩaka 5 nĩ marathiĩ na mbere na gũthũrimwo, na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kũiya mbeca cia mũrĩmi no nginya macokie mbeca icio. Kwa hiyo mabadiliko tunafanya, kwanza tunataka tufanye forensic audit ya factory zote kwa miaka 5 iliyopita, ni nini ilikuwa ikifanyika, na hiyo audit inaendelea saa hii. Auditors wako kwa mafactory, tukiongea hiyo report ndio itatuambia nani alikula nini, na hiyo pia ndio itasaidia hawa kurekebisha. Chairman mwerũ wa KTDA augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria, gũtirĩ mũrĩmi wa macani ũkũigua thoni rĩngĩ, akiuga we nĩ mũrĩmi wa macani. Tutafanya mikakati, tutafanya strategies, tuhakikishe kwamba what we want, we will expect our tea to be buying around $4. Hiyo ni kama shilingi 400, kwa sababu hapo ndio tunataka kuelekea. Tujipigie makofi. Na mbeleni mlikuwa mnaambiwa chai yenu ni haina quality nzuri, haina soko nzuri, ndio sababu hampati pesa. Hii timu mpya ikaingia na mimi nikaingia, president akaniambia abadilisha hiyo mambo. Tukaanza kazi, tumebadilisha. Pesa imetoka wapi? Thĩna ũrĩa ũngĩ arĩmi marenda weherio nĩ macira maingĩ marĩa marĩ igoti-inĩ magĩtwarwo nĩ arũgamĩrĩri a KTDA arĩa mahagũrirwo. Maigue kĩrĩro kĩa arĩmi na mathengie macira macio mothe, tondũ ithuĩ arĩmi ona nĩ twĩkĩte AGM nyingĩ na nĩ tũraugire macira macio mathenge through AGM ĩrĩa tũrarĩ nayo. Na kuma ũmũthĩ nĩ twa declare andũ arĩa matũiyĩte mbeca citũ matũcokerie, wona mathabu mekwo matũcokerie nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere. In fact nginya ciana nĩ iraremete gũthomithia, no kuma ihinda-inĩ rĩrĩ nginya ciana nĩ ndĩramaheire mwĩhoko rĩngĩ, na ndĩramera nĩ megũthiĩ nginya makothi na cukuru, tondũ nĩ ndĩronire tu atĩ Ngai nĩ atũteithia, nĩ tondũ nĩ aratũtũmĩire. Niĩ ndĩraraga andũ ngamera atĩrĩrĩ, ona nĩ Musa tũtũmĩirwo na Harũni nĩgetha moke matũrute bũrũri wa Misiri. Rĩu mwĩhoko wa mũrĩmi wa macani bũrũri-inĩ nĩ atĩ kuma rĩu maũndũ megiĩ mbeca cia macani megũthiĩ magĩrĩte na gũcokia riri wa macani harĩa warĩ mĩaka ya 70 na 80. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.